Reke ngwĩre tondũ ũiguaga, ĩno mĩciĩ nĩ mĩritũ. Hau nĩ waria ma, no ngwĩciria nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩkoragwo ĩ mĩrũrũ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Kwanja ta ũrĩa wa ithe wa Kĩnyua, ngwĩciria ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwĩhĩre. By the way reke ngũrie tondũ nĩ wakĩrehe cia mũciĩ ũcio rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga mũthuri ũcio wa mũciĩ ũcio aikare ta mũndũ ũrumagio nĩ mũtumia wake? Gatumia kau gake gatarĩ karũrũ ta kĩ? Anga nĩ gagĩkoragwo gaikarĩire mũthuri ũcio mũno. Mũthenya wa ira ona nĩguo ndĩramakire. Ũramakio nĩkĩ? Ndĩretire mũthuri ũcio ndĩmũgũrĩre kamũtura ira hwainĩ ararega. Ararega nĩkĩ kaĩ athũkagĩrwo nĩ nyama? Ona noguo ndĩramũririe aranjĩra ca. Ndĩrakĩmũria wakĩrega ngũgũrĩre kamũtura nĩkĩ? Aranjĩra ti kũrega no nĩ ũrĩa erĩgĩte kuonio mũthenya ũngĩ. Kuonio nũ? Atĩ erĩgĩte kũrĩa kamũtura ga ikũmi gakenda gũtũma arutwo muoyo nĩ mũka. Karĩ kũrĩa ararĩire mbeca cia mboga? Aca. Atĩ ainũka-rĩ, gahĩ karĩa gake na mũhahĩ-rĩ, gagĩthiĩ kũmũcuhĩrĩra, gakĩigua akĩnunga nyama, gakĩmũria, haiya, baba, yani ũrĩaga nyama wĩ iki na ithuĩ tũtũre tũrĩaga manyeni gũkũ? Wũi, kamũtura ga ikũmi nĩko karetwo nyama rĩu kana? Ĩni, atĩ aiguire mũtumia ahiũka na mũiko wĩna ngima hiũ, akĩmũria, tũtue nĩkĩo ngwĩkagĩra irio haha ũkaheana nĩ ũrĩa ũkoragwo ũrĩte manyama na kũu? Kaĩ gatumia kau karĩ kahiũ atĩa? Na mũndũ ndangĩtũra nĩguo kanitha-inĩ gakoragwo kahorerete. Niĩ ona niĩ ndinetĩkia. No kaĩ akĩnjĩra we ona aranjĩrire mũgongo atĩ no ũramũtura-ĩ. Na nĩ ma anga mĩciĩ nĩ mĩrũrũ. Mwĩroreri wakwa ngoragwo ngũtambũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũ subscribe. Ĩĩ ndagĩka, reke ngũhe sekondi ithano, ĩĩ nĩgetha onaniĩ rĩu thiĩ cuguri. Nĩ wa subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime.